ceceni ya Inoro TV. See you. So, nikae tu. Ni Jumatano ya tariki 22 ni kuga twatigaria thiku 8 oguo mweri uyu wa 10 ukorwo ukiinikirira muthenya uyu wa tariki 22 niguo bururi uranyitanira gutiriha thiku mugwanja cia macakaya iria cianirirwo ni President William Ruto muthenya wa Jumatano hetuku riria bururi watungirwo ni itu ria kieha rigimaine na gukua na gikuo kia mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria mahinda-ini macio mothe wiki iyo yothe agikoretwo agicakayo kona ciothe cia bururi na muthia mathiko kuria gwake mugunda-ini wa Opoda mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya mathiko maria mekikire muthenya wa kiumia na bururi ugikinyitanira mathiko-ini macio magitongorio ni President William Ruto na muthenya wa umuthi ni thiku mugwanja thutha wa gikuo kia Raila Odinga na thiku iria President agikorirwo akianirira kuma Jumatano hetuku thiku mugwanja cia bururi ukorwo ugicakaya kumurika na gwicurania muturire wa Raila Odinga maingi ni magikikite thutha ucio thutha wakinyagia mathiko maundu megie uteti makanjiriria o ringi na iguru ria mothe miario irikitie kwario ni governor wa county ya Nyeri Mutahi Kahiga iria nayo itumurite urugari mukiru guku bururi-ini kuma honge itiganite kuma kuri muingi na maundu matiganite riu muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora bururi thutha wa Raila Odinga bururi ukoretwo uguikara atia tutanyite hihi uteti witu ugukorwo ukioya mwerekero uriku mwathanire witu ugukorwo ukioya mwerekero uriku thutha wa gikuo giki kia Raila Odinga tondu kuma miaka ya hindira bururi wagiire wiyathi uka kinyagia muthenya wa kiumia bururi ukoretwo uwi Raila Odinga na makiria muno kuma miaka-ini ya 90 hau uguo mwaka-ini wa 1991 1991 1990 guko uguo bururi uwi ni uwi Raila Odinga na njira nene muno riu hindi iria akieherete ri bururi uguikara atia mwathanire akoretwo akihuranira ihoto cia muingi uguikara atia thutha ucio ni akoretwo akihuranira maundu megie wiyathi utari wo memerekio tureka wiyathi wa kuyaria tuguikara atia riu thutha uyu maundu macio mothe nimo tugukorwo tukimurika makiria na njira ya gucakaya na gutiriha macakaya ma Raila Odinga niye jitagwo Harun Njoroge wa Maina umuthi gukorwo ngigutera ndiri wika ni amu gathoni wa jehia muruna wakwa ni ambite guikiria o hanini tu ni aganyitanira na ithui kiumia giukite no guku studio turi na ataramu mwathanire uteti maundu ma andu ethi ririkana Raila Odinga no ari ithabu-ini ria andu ethi uguo ni tugukorwo tugiteithania nao guthathaura maundu maya mothe no nawe mwiroreri uri na kanya ga kwaraniria na ithui utwire hihi kuringana nawe urona bururi ukuoya mwerekera uriku mbere ndaya tumenye na njira ya matemo maria turi namo.
Tukigira thiini wa matemo ma mohoro maitu gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ni ahoete urekeri kuma kuri family ya Raila Odinga kanjo ya magavana kiama kia ODM o hamwe na aikari a gicigo kia Nyanza kurumirira miario yake iria igwikite iri ya gukenerera gikuo gia prime minister ucio wa tene Raila Odinga ihinda-ini riu. Kahiga ni yeheretie gituro-ini kia munini wa muikariri giti wa kanjo ya magavana kioyo handu-ini hakwa dute thejo kore family ya Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, itongoretio ni mama Aida Odinga, Erena Ruth, Erena Junior na Winnie, Senator Oburu na family yothe ya Raila Amolo Odinga includes ona Ruth Odinga. Igeda kugweta na kuri family yothe ya ODM aria makoragwo marwe arumiriria Raila Amolo Odinga ndimere ni kuri ndeto irathiururukio social media kumaira ndeto ndiraririe kana ciugo ndiraririe kuria mathiko-ini kundu ndirari na iragarurwo uria ndiraugite ati kwa kahinda ni tuonete ati ni kurari na njira ni kurari na ugaruruku woteti wege maine no horo wa ukuria kuri oraroragio na leu tondu prime minister witu ni aratutigire uria ndiroigire ni ati no nginya gucokwo gitama kiarirwo ringi nigetha gukirorwo uria gugugithie. Ndeto icio ni iragarurirwo ni aria mangienda gucigarura na koguo ni ngwenda kuoya mweke uyu kuri bururi mugima na kuri andu othe aria Raila Amolo Odinga akoretwo ari mundu tuhete gitio uturuwereire akarwira katiba gaka na ningwenda kuoya mweke uyu njira mundu wothe ungikorwo ahiteirio ni ciugo icio noguo irathiurukio njuge pole na ni undu wa uguo na ni undu wa gutuika ati ciugo icio ni ndiraririe ndingenda kugweta ati dinaria iguru ria mundu kana handu-ini ha mundu dinaria uhoro wa COG ndiraririe ta Mutahi wa Kahiga ti maundu mau mangi na koguo nigetha njoe kindu gitagwo responsibility kana njoe murigo ucio uri wakwa kwambiriria riu ni nderutira gutiga wira wa gutuika vice chair wa council ya magavana nigetha uhoro ucio githio na mbere koguo ni gwenda gucokia ngatho kuri bururi. Thengio muno. Mwanya tugithie na mbere na mohoro maitu. Atongoria a kiama kia ODM matongoretio ni muikiriri giti wa kiama kiu gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ni makumithitie miario ya gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ya kunyururia gikuo kia mutongoria Raila Odinga. Wanga na abunge a ODM maugite ni giconoko kuona Kahiga akinyururia wiyathi uria Raila ahuraniire wa kuyaria na magi. Coming from someone who occupies a respectable position of the Vice Chairman of the Council of Governors, it is utterly absurd and astonishing. We therefore demand that he immediately resigns from this position with immediate effect, and the COG cannot have a loose-mouthed, reckless, primitive and irresponsible person holding such a position. That the very, very position that Kahiga holds as Governor of Nyeri is a creation of the fight of Raila Amolo Odinga. And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. We have been out of government since time immemorial, but we've always been here. The only government that has given us full recognition is this of President William Samoei Ruto. And as my chair has ably said, the line has been drawn. Thank you very much. I also want to join my friends in condemning the words of Governor Kahiga as primitive and uncalled for. You will recall that Gachagua, and I agree with our governor here when he says
that the owner of this dog, and permit me for using that word, is Rigathi Gachagua himself. So we must place this filth at the doorsteps of Honorable Rigathi Gachagua. Acio ni abunge a kiama kia ODM nayo kajo ya magavana ndagika nini hetũku ni akorwo yarekereria ndũmĩrĩri ya gũkũmithia mĩario ya gavana Mutahi Kahiga mũikarĩri gĩtĩ wa kajo ĩyo akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kũiguithanĩria kweheria gavana Mutahi wa Kahiga gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kajo ya magavana na oho makĩeherania na mĩario yake makiuga nĩ mĩario ya mũndũ kĩũmbe. Reke tũigue ũrĩa makorwo mauga. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the governor. We still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. We therefore disassociate ourselves in total and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time of deep mourning. In view of this, the Council has unanimously decided, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. We have also agreed that in due course we will hold another meeting where a new Vice Chair will be elected. But as of today, the resolution of this meeting is that the Council has passed a vote of no confidence on His Excellency Kahiga Mutahi and has agreed to remove him as Vice Chair with immediate effect. The Council of Governors extends its deepest apologies to the family of His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga CGH on behalf of the 47 county governments of Kenya for the unfortunate remarks by Governor Kahiga. We continue to mourn with the family during this difficult time and reaffirm our solidarity, our respect, and support to them. The Council remains available to offer any assistance that may be required. We further urge all leaders across the political divide to exercise restraint and mindfulness in their public utterances. As leaders, we must always be guided by the national values and principles of good governance enshrined in our Constitution of Kenya. May the soul of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, CGH, continue resting in eternal peace. Acio nao ni magavana kuhetukira kajo yao. Reke na njira nguhi tu tuthikiririe miario iria itumurite urugari uyu wothe, miario ya gavana Mutahi Kahiga nigetha riu tuingire ndereti-ini. Tondu mubango uri urariho mukirora biu na inyo mutaumaga ibita ibita ikundu na kuria na kungi na kunaku ito tore yarora bio nako ni undu wa rucio noke tondu ithuĩ twagĩtuĩkire anga tũtirakĩendwo kana kĩ rĩu tũrakiuga atĩrĩ Ngai nake aroka reka kĩrũndũ arauga rĩu kũrorwo nĩ atĩa koguo rĩu mwambe mũreke tũikaire atĩa tondũ andũ nĩmarendwo macokia ndũĩ kĩ tondu mibango ĩrĩa ĩrakĩrĩho githĩ cokora ĩrĩa gũtũikia Ngai nake no nĩakĩrĩaga ngima kwa mũndũ na nĩakomaga kayore githĩ tibio icio na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩkũgĩire na andũ marakorogana mũno nĩakũbatara baba arakĩmuoya nĩgetha nake angĩarũnge nĩtũtigũkĩrũnga tũikare tũrĩ tũrĩ macho tũikare tũrĩ macho tũromerie rũrĩa rĩgathiĩ tũthiĩte ũguo tũrore tũtigaikare
tadu makwiri go kanada tukiuge tukuria makanitha rita riri magathima magathikiriria na makarora tondu bwana asibiwe nirari ndikwendwe rorwo bwana asibiwe uguo ndikwendekerago bwana asibiwe na tukerwo ni bwana uriku kana tiguo tondu wino nditwathio tukuga bwana asibiwe tugesibu riu turona turariragira kinoro no timaretia macio ni tutoririe ni bwana yupi kana tiguo riu koguo ritae no nginya tutiguaga tuurie twi ni bwana Eo ni miario ya Governor Mutahi Kahiga iria arikitie kuhoya urekeri na akeyeheria gituro-ini kia munini wa muikariri gite wa kanjo ya magavana na ikarehe urugari mukiru guku bururi-ini na mbere ya turikite o tugithia na mbere na ndereti igimaine na uteti na mwathanire wa bururi thutha wa gikuo kia Raila Odinga kana Raila Odinga atari ithabu-ini reke twambe tuigue mawoni ma ataramu aria turi nao guku studio iguru rigie miario ya Governor Mutahi Kahiga na uria ikirurumurite mwaki na urugari na ditina di hukuma miene itiganite kuma kuri nginyagia atongoria kiama kia ODM na kanjo ya magavana guku studio turi na ataramu Kathe Irungu ni muthathauri wa maundu megi uteti guku bururi-ini na Governor Mutahi Kahiga ni governor wao kuria kaunti-ini ya Nyeri ugo ni gutuhe woni wake wigimaine na mierio ya governor wao kuria kaunti-ini ya Nyeri no turi haha kwinani na Kamau Bio ni mutongoria wa andu ethi na chairman wa kanjo ya kibururi yigimaine na kana ngwataniro ya bururi ya maundu ma ayuthi etagwo NYC haraihu nani turi na Kimani Mwangi ni muthathauri wa maundu megi utongoria guku bururi-ini na tumunyite ugeni inyuothe kwerwo rucini bwana Kamau no tuhorerete wa mbere ni thengio muno ni korwo ni gutuhe kamweke gaka tuke guku tucire na tugetha ule maundu ria maragithie nyambe wa mbere nyambe join bururi na gucakaya igikuo kia uria ari prime minister njuge ni gikuo kirari as a person and as a country niturateire mundu urari na fata munene muno thiini wa bururi mundu ruireire bururi uyu ona mundu e mwega kana e muru hena uria ateithitie bururi na maundu maria ameretie ni undu wa bururi ameretie maundu maingi muno na akoya bullets nyingi muno ni undu wa bururi koguo join bururi na rabirabi ciakwa kwi family yake ni thiete kuo tuthiete kumuona na turakimuthika na aroma makwega kuraga na njoke ngikigeithie andu akwa kuria gwitu Limuru kwa andu nyendete muno andu tuciraga hamwe na tukiendelea tukirikia kuomborithia mundu ugwitwo Raila no tugicoka maundu-ini maria tondu maisha no muhaka magithie na mbere na niguo ni arathire no roho wake nduthiite withiinie witu na wirio guku na kiriethaga no tugu make sure ni gigukinyanira. Very good. No igwete miario twarikia guthaka hau ngimaine na governor wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga arari kuria mwena wa Kieni na arakiaria maundu megie kwenda takuraria gikuo kia Raila Odinga umioyete atia miario ndimioyete no rito muno tondu ona ira I released a statement kuria wa TikTok and I condemned it in the highest manner possible tondu wa mbere in the stature ya Governor Kahiga being the vice chairman wa Council of Governors being a governor na ni muthamaki regardless muthamaki kiria kiumaga kanua gake ona agitheka andu hena mundu ko emulate ria thekaga hena mundu ko emulate ria riaga uria thiaga koguo ni agirire kumenya kiria giothe kirauma kanua gake it is not something that is just
to kindu araria ni ciugo ciagirire gukorwo na ugi ciugo ciagirire gukorwo no kinderu ciugo ciagirire itangicugira ngui and it is very unfortunate akiaria mierio yo riria kuri na mundu ari ona andu mararira wa mbere na ni etukanire muno matukanirwo muno na nikio tukumacirira wa mbere matukanirwo muno ni mehererwo ni mutongoria wao ni matio uria meguthie no ru ningi nioka na furaci na cumbi kironda-ini kiria acoke athigithe haha hena mutumia ora grief hena family ra grief hena andu mararerera ni undu ciana cirarerera itha wao no mundu mugima wina hakiri thano and on top of that mutongoria uka kwaria miario yo he might have his differences but we don't need to know no ru thaici hena haria o mundu kinyaga tondu gutire mundu wi moto araria ni tata kahuruka araria ni tona ake tata gakorwo hena andu ahutitie maga but you see on a your opinion we don't need to know it no there is what twetaga moral standards o mundu niketombe tukorwo na o mundu so that with that actually on our MCS are korea kodo gwetwo Nyeri magirire immediately they filed a motion of impeachment that was so reckless and he should be punished severely. There is no way ugithaka na kiriro kiandu tondu ni hindi urake na number 2 ni kumenithia rurire arenda gutucokia haria twari na NCC magirire NCCK magirire guthie that is hate speech. You don't say that. Muduzi agirire akondemo fiu haruna gikorwo nduri wona uria maundu mekikire 2007 uria thayo wi fata thini wa bururi paramount mundu tocio ndangiraririe miario teo koguo I condemn it we condemn it even the young people they are condemning it kabisa. Thank you muno bwana Kamau ni ngatho muno ni gutwambikira ndereti kathi ukoretwo utongoria-ini na uteti-ini na Mheshimiwa Raila Odinga ari mutongoria waku na akoretwo mutongoria waku kuhetukira ngwataniro ya Azimio haya mwena uyu ungi wi wa kuria kaunti ya Nyeri governor Mutahi Kahiga ni governor waku na mierio no amigwa wa mio yate wa mbere gwiciria ngomba gucokia ngatho nyingi kuri kambuni ya Royal Media Services on behalf ya family ya Raila Odinga aratake kiama kia ODM na athiritu ake ya hakuhi muno matongoretio ni His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta tuge ni ngatho ni tuonire uria mwatwikire na ngatho citari githimi tucokerie SK Macharia na inyunyu othe atabania na tangathi ya Royal Media. Wa mbere nyambe njuge kuma riria Raila Odinga hurukire ni ngoretwo hakuhi muno na family yake na athiritu wake kuma Nairobi nginya guthie Bondo na kumuhurukia na gugicoka Nairobi tukagia na thabari na tukagia na ihinda riega ria sharing na ria kuhoya na riu of course twitikire ati andu a Luo Nyanza maombolezaga different titaithwe koguo ona ithuĩ no turakionire maundu ringi tutari tuona ni undu wa mikire yao ya maundu na riu uguo ni kuga ati turi andu tofauti turi Kenya imwe no ni turi maundu twikaga tofauti muno ta riu morning ya Mugikuyu tutikuhagiriria mundu ari kuhuruka ni twenda gwikara haraihu nake na riu aria kuria warora andu aria makuhiririe kuria Luo Nyanza ona mundu akuite no part and parcel ya andu na ndehagirirwo muno na wendo muingi uria turakionire especially kuma kuri supporters zake na niguo ru tukianjia direct ino Harun wa mbere ni gukiuga remarks cia governor wakwa tondu ni governor wakwa na Mutahi Kahiga nioi ati ni ndimwe at a personal level na ndimwe kuma miaka ya naku kavere 2010 ona tana gituika governor kana ona tana twika onaki ona tana twika deputy wa Gakuru na gukorwo akiaria miario teyo kuma kwi mutogeita unfortunate na ona doka dinatho ni nyingi muno ni gwitigagira ndigakiwerwo mathigi na guku vara andu a Nyeri nitucambite no ngwiciria no agika wega tondu ni aruta thinjo ni auga ni apologize na acoka ehera giti-ini riu maundu mau meri namo no mahorerie ngoro cia andu hanini tondu mundu ni ahitagia kwiragwo kuhitia ti oru ni gucokera ki ahitia no twahota guthii uguo turugurie
mitangiko ya nakorogoro-ini citu ya kiuteti na ni tumiui no siasa ya bururi uyu ri turi maundu maingi muno historic na ni njui Kimani na Biuhani magwitikira ati bururi uyu tumite kunene muno na ni ndakena ngigwa Biu akiaria uhoro wa 2007 ndiye kuri ari tondu Gen Z no kijana no 2007 gwiciria Kimani nanie no nginya ko twari andu maki understandaga siasa cia bururi onawe Harun na ni uru muno mundu ngihana ta ngenda gucugira ruriri rwa Gikuyu na ruriri rwa Jaruo kana na ruriri iria ingi ciothe kuhana ta tungirorana na njira itari njega tutari ya Kenya koguo twimenyerere miario itu guthie na mbere no ngukwira atiriri riria gikuo kia my leader mundu gwitwo Raila Odinga kiahanikire kuri kindu kimwe mundu wothe uyu teti wa bururi uyu ri kuri kindu kimwe giokire meciria-ini makwa ati siasa cia bururi uyu kuma hau guthie na mbere ni ciekatia ni ciacenjia and I think gucenjia kiria politicians amwe ta Mutahi wa Kahiga ni mauko na ihinda iritu muno tondu matire marahota gucenjia na ihinda na ungienda kumenya ati andu ni maracenjia na ihinda ni kurora ona uria riu andu anini mara reason uthikiririe uria andu marari uhoro wa gikuo kia Raila ona uthikiririe generally onokoro ona aria matamwendete rira arari muoyo riu ni maramu celebrate na makona wira uria araturite kiti atia arutite thank you muno Kathi ni ngatho cia mwanya bwana Kimani karibu sana na nitukoretwo nawe kinyagia guku studio thabari-ini ino yothe ya gikuo na kinyagia mathiko ma Mheshimiwa Raila Odinga na wi mutaramu wa maundu megie utongoria governance na mwathanire ni waigua miario ya governor Mutahi Kahiga no ni agicoka otogwo Kathi atwira no gwo tuonia mwiroreri ni ati ni ahoya urekeri miario tufati kumikuwa atia wa mbere njuge atiriri ni ngatho muno ni kunjita ringi na njokerie station ya Inoro ngatho no togwo Kathi auga ni murekire giko kia goro ati kahinda kau gothe ga thiku 4 station ya nywera kavire undu uyu live na ngina mutirari na paid advertisement koguo murambire kurugamia biashara murire na Kenya ni undu wa gukwirwo ni mutongoria wa goro ta Raila Odinga koguo cikuta icio itiriganagira kuri ngina nyumba ya Raila Odinga kuri ona ruriri kuri umete mamwendete muno na ona kuri Kenya at large ndio ni ngina andu magicokeria ngatho director wa Royal Media kana chairman wa Royal Media bwana SK na marauga ciiko ta icio no ciikirwo ni mundu wa goro kumenya ati ni kuri hingo ya kurira ni kuri hingo ya guthekana ni kuri hingo ya biashara nyitithania ndeto icio na ugagwo ni Mogikuyu mitheko itari githimi yumaga kanua-ini ga kirimo uguo ni kuga ati mutongoria kana mundu wothe ni agirirwo kumenya githeko gikinyaga nginaha tondu giakira ni gitumaga ukirizaga emotions itari njega ni kuri kundu guthekagwo na ni kuri kundu kuriragwo no ngoro kuhitia ni kwa njambari ni wega twire governor wa Nyeri mitheko itari githimi yumaga kanua-ini ga kirimo ti uge kwaria ciugo icio araririe riria bururi urarira gikuo kia mundu ta Raila Odinga ni tuwi gatagate ga Gikuyu na ruriri rwa kuria Raila umete ni gukoretwo na relationship itari njega no wega kwiyuria ko ni gwitu kurekikire uguo ringi ona kuona kungiri na andu mangirauga uria Mutahi araugaga no buene ugondo wa fata muno muthamaki agirirwo kuihurwo ni ugi na githimi ngoro-ini na kanua tondu ciugo cia muthamaki ti ciugo cia mundu wa kawaida ungirora social media reaction ya ciugo cia muthuri uyu ri iroretio ruriri-ini ndiroretio kuri we wika na mutongoria ugutongoria ruriri wanangiki-ini ti mutongoria angikorwo ciugo ciaku kana ciiko ciaku ni ikuhatarisha ruriri ruria rukuhete privilege ya gukorwo we platform ya national ruriri ru ni rwagirirwo gwiciria keri kana ni ukinyanire kurutongoria
muthuri ucio ni muthamaki wa Nyeri na ni muthamaki wa Ruriri katese ya gukorwo governor wa Nyeri kuguo no tumwire tutekumwitigira Shimon you bona governor you stooped so low onongoro ni ekawego toguo kathe arauga ni kwa apologize na nikio ndoga kuhitia ni kwa jamba rucio ni unire kano ithige amenye ciugo njuge itiugukagwo ononge apologize kironda kire utigire watihia na ciugo ciaku ndungikihonia na apology na ta mutongoria ni agirirwo gukorwo yuguo na kamenya by the way 27 ndari IDP tando gwito ni molo na gikona uririkane molo ni yari heartbeat of all these clashes na gutiri kindu gituturaga ithuĩ ta gikuyu kia ruguru ta miario na cioko cia mutongoria toyo tando ni tui haria citwerekagirira riria kuragite na political hit ni uronire kwagĩa bara handu hetagwo Mau Narok 2007 iyo yari Molo constituency etanaturwo 2013 etuike Moro na Njoro kuguo riria atongoria megwiciria ne ucuja marethera kuri andu itu mamenyage ciiko cira isolate Mount Kenya kumanagia na ndurire iria ingi kana iratuma twirwo inywe gikuo ni mugatuona 2027 tukavotera Ruto niguo tumuturie ni magirirwo kumenya ciugo icio itiratuteithia twetarurire niguo tuhatarisha iratuhatarisha na mutongoria utakumenya uguo ni aratuhitiria muno. Thank you muno bwana Kimani. Kathi governor uyu waku ri wakore account ya Nyeri ri ni njwiti gukukuithia turagukuithia murigo but governor uyu wa account ya Nyeri ri tiri ya mbere miario ino ri tariu miario no ko ni irario na kure o uguo araririe no ko ni irario na kure arungu uguo na mihehu no riria uma kanwa-ini gake ri igakirehe uritu munene ndirauri uguo tondu he hindi o riu thiku istari haraihu hetuku eriga kwaria ciegie ruriri rungi na gwikira nguo na ngwiciria ni ukuririkana ndirageria undu itekuhiriria miario na no nguteithie agicoka agithie akiapologize kuri ruriri ruu ikariki kiuru hihi aiguaga miario no ni twagikorire na iguthuwe miario imwe yaragio uguo bua no riu we gukinya handu gikiro-ini kihowe riu tugeta kuma chairman wa itura guthio uguo riu ndugikiaria tondu riu ugukuonekana itura ria kuriaria hindiria kai governor Mutahi Kahiga niki gitumaga oe miario iria slang iria ihuthagirwo kuri uguo matura-ini akamirehe gikiro-ini gia kibururi gwiciria nie ta na ndiraria ta mundu wa Nyeri na ndiraria ta mundu wa Nyeri ukoretwo involved uteti-ini wa Nyeri makiria miaka 15 wa mbere ni kwamba ku understand Kahiga no tukotombe tumenye Kahiga no na haha riri akinyite atia governor witu wa Nyeri ndigwiciria ni mundu ukuriire uteti-ini uteti ura tungeria tuge na uteti ndiraria horo wa gukagia na githurano ni turathura chairman wa Royal Media tukarugama haha turi andu ana mundu mwagathurwo governor wa Nyeri Rising uria okite abatite ungirora utongoria-ini wake ari mwalimu wa primary kuria Kieni kundu gitagwo Maragima na ari kuo nirio athurirwo thiini wa wabici ya Nati ya Nyeri ari secretary no au mari siasa-ini icio cia Nati ri mundu uria wari chairman ri ari munini wa secretary na secretary uria wari munene wake agikua na riria akuire ri nake akiraiza gitwika ki agitwika sorry kwambire gwikua mwalimu uria wari munene wa Maragima nake ari deputy wake agituo head teacher agicoka ari head teacher akiingira Nati aingira Nati gugikua muthuri wetagwo Kanake ucio niwe wari chairman wa Nati Nyeri gikuo giake nikio giatumire Kahiga abate agitwika chairman tuke riu uhoro-ini wa governorship ya Nyeri ni to ndari uteti-ini wa Nyeri kuma mwaka wa 2010 Kahiga
gutiri handu ari siasa-ini no ni ari very active muno gukorwo agikampaign-ira andu angi na siasa-ini icio ri ni identify na ni ndirikanaga tugikara thi tukorania no tungihe chairman witu wa kiama kia Jubilee riria twathondekire Jubilee tukimutua chairman na eventually agituika running mate wa mundu wetagwo governor witu wa gatatu wetagwo Wahome wa Gakuru nake governor wa Wahome wa Gakuru ndaikarire muno utongori-ini governor wa Wahome wa Gakuru ni akuire nake uria wari deputy wake muthuri gwitwo Mutahi wa Kahiga agituika governor kuguo Mutahi wa Kahiga ugirora rise yake utongoria-ini ri ni mundu ukoretwo hakehera mundu akabatira gikiro kiu kingi hakehera mundu akabatira gikiro-ini kiu kingi no gukorwo governor wakwa na niwe ni guhete gitio ni atigarite itheruka rimwe uteti-ini itiga kuguo ni ngugo guo tondu riri no wega gukiuga tondu siasa ri mugiikarania siasa na thuri taya ri muharane siasa-ini reke nyambe ngurira siasa-ini yaga tugirana uguo ni undu wa riri uteti ri tuga governor ri abetige kathi tuga atiriri itheruka rimwe hakiri ndauga itheruka rimwe gi uteti-ini ni wega gutheria ho ona gutuika na ndirauga uguo ni undu wa riri politically kuma mundu ingira siasa ri uthiagira kindu kitana githo baptism by fire ubatithagio na mwaki ugathira mundu maritu muno ona rimwe ugaboco ta muthuri ugwitwo Raila Odinga ri ukarutaga wira na thu ciaku ona mundu ri uthuire muno ri ugekora ni moikarire thi na mukiaria ukahana mundu witagwo Uhuru wa Kenyatta ati ona mundu uria ukurumaga muno no kuiyaga mburi naga gwika mitugo ingi mingi muno ri we gutiri hindi ukaumira nja umurume no ungigikora maundu maku mothe ni kiundu giukaga ugekora ri no gukorwo ni watigarite itheruka rimwe in leadership niguo umenye ati leadership yukaga at a cost kuguo wa mbere uguo niguo ingiambanie kuga hakwa na ni ndaiga no tukiuma hau tugi atiriri o tuguo tugire ri mahitia ti mahitia ni gucokera mahitia riu thina wa governor wakwa ni agicokerire muno riu we ona ndaigwa wanjiriria ndeto cia kundu augite maundu na guku nginya kiboco gwetha governor Ole Lenku na gigira matonyo na tutanakinya hau no ngwire maundu mangi ogometie na hau kabere including tutanoka impeachment ya muthuri ungi wa Nyeri wa impeachirwo kuma gite kia deputy president ri ni ikangiirie threat president uri uri kuo thaici na akamwira ndugutukua oguo na ki ni gwicia ni mundu uhiukagirwo na ihenya kana ringi agatuika excited anyita ki microphone na ringi miario ria uga ri agicoka kumeciria baadaye ri the damage has already been done na riu undu ucio ni muritu muno however kuringana na uguo ndauga ati ni ndimu ikihinda kia miaka yo yothe ri na hau kabere tondu tigua hanaga ri niki giki ni agubatara ecuranie eyurie niki giki kiahanika kuma na haria mbere riria ri urutani-ini agigoka uguo agatuika nginya chairman witu wa Nyeri branch wa Jubilee tukamutua nginya deputy governor agacoka agatuika governor excitement ino yoka haharoka kurikia tamu yake ya miaka 10 tondu ni eka tamu igiri cia governor gukorwo ari governor witu wa Nyeri niki giki kirahanika no gukorwo hena gathina na no gukorwo onake ri hari kaundu karamutura na ku ngoro no agaka express the wrong way na ruto tutiwe na we cannot speak for him riwe ni weri urigi ukagiki atia agitwire but of course maundu macio akoretwa agika ni agirwo ni kumatiga tita mutongoria ona ta muthuri tondu athuri makiogo mari riu na ithuĩ tugucoka turore naku ni tuora Kamau governor wa Nyeri ri hau araragiria ri na ni tuonete atongoria ingi aitu a uteti makiria muno makiaria handu ri irrespective ya miario iria mararia na uritu wayo ri ni tuiguaga andu maramahurira makofi riu governor hau araragia kuri andu maramuhuragira makofi na wigukihurirwo makofi kaingi wahota gwiciria ni wega ureka uthie na mbere kwa ndandura uhoro ucio andu aitu na uri ni mafatie makinye handu mathutukanie miario oraria Kamau we mutongoria witu ithuĩ ni twaregana nao uguo magavana marauga we disassociate ourselves na miario muingi naguo ni ufatie gukorwo gukinya handu uge aca nitugukuhurire makofi ni undu wa point yo kugite ya mai ni undu wa barabara yo kugwetete no riu hau wagera ti hega sorry to kuoria nguga no gukorwo ngiaria ma kure wa Kenya muthuri murata wakwa Kimani auga mitheko itari githimi yumaga kanua-ini ga kirimu na niguo ndamenya umuthi kuri thimu teyo koguo
na njoke nyoganithirie na siasa cia bururi uyu cikoragwo si entertainment ya the poor. Twanyitana. Now, Governor Mutahi ndagiuma hau athie mathiko haha Runda Karen arie miario riko no tondu marari kuria gicagi na ni urona set up iria iko. So the only thing he can do it is entertain the poor. Wanyita na ni tukundu tukinye handu ruta Wanjiko twanjiririe ru gukorwo twina utauku wa siasa tumenye ndo ya ni ithwe makuaga urimu mundu ucio arari uguo inyuĩ mugathekerera na inyuĩ murathekerera no inyuĩ murahinyiririo no menye the reason menya mwene igite na Aprolio neri ni tondu araugire uguo na nikio andu amwe marauga yahota gukorwo miario ingigiritanio na ruri. Exactly. New agikorwo mundu uyu araugire kuragia na mundu ararugama aramwira governor apana you are out of order. We have to call you back to order. Please withdraw that statement and apologize. And leave that podium right away. If at all you have nothing substantive kwaria eherera microphone yo ehera thio ikarethi no tondu gutire no tondu acteti ni mamenyerire na muthenya ungi twari na yanda kwirire ni uru kumenyerana na mundu riu twari ithui twamenyeranire na ateti hasura tawala hasura entertainment for the poor. Riu nake ni okaniarora haha ni atumia let me entertain them. Tumere tondu ntukogo twina notion ya tento thuire njaruo koguo ni ndirenda gukolwa Wanjiko na njoke ndimwire ni tumenye mahinda. Let us be able to study seasons. 87 there was an uproar muno ya multi-party na ke and after 87 niguo kwageire multi-party na ciama cigiciarwo 97 niguo ruko gwatwikire moi no muhaka ainuke na kuma 87 gukirwo 97 gukirwo ndaciaragwo 97 haya 2007 ukinyitana pio haya mundu gwitwo 2017 ugikorwo na election ya nalifayo na gukinyitana hanini 2027 we don't know what will happen jugi atia if you study these patterns namba mugwanja ngina bibilia-ini it is the number of our awakening a number of transition a number of completion it is the transition point. So the moment ado itumekoremwo ku understand haria turathie macoke makoro matonywo ni itago the spirit ya namba yo mugwanja na duramenya ukuagwo tu ni kinyamu kiu ni kiwivu gigutonyaga we will find ourselves in a very dark place in 2027 na kiwivu kiu nikio kiratonya ngira mutongoria ucio akauga tu oarie urimu ucio arari tondu ucio ni urimu na andu acio marona handu ha gu call it out ni kuhura ki na waya angi tondu ni maigua ni mathecwo ri meguka na ukari moka na ukari na omegwe kunyamuni maige mayangai ni muroka Githumo ni mugutambura tugithie uguo ngumira Githumo mahiga ndigani ranyita. So we are trending of very red hot lines kuguo Wanjiko ni ekwendo menyerere muno ona Wanjiko ucio ekwenda akorwo back to order to hira si tiwa mahinda mothe mutongoria karia kiria giothe aria muyetikanigiria nakio ona ngoro nduraigui kana tondu hau gatagati ka andu acio ri hatiragite mundu uraiguire governor ni aria uru just stand up. You will actually be the hero of the day. You have called a governor tondu there is nothing much governor nakio tiga u governor ucio and as much as a governor no mwandikite wira he is your servant uthire hindi ungiathwo ni mundu uhete wira. Gatho cia mwanya Kamau na bwana Kimani hamwe na Kathirungu reke tombe tunyitanire na mwandiki witu Wacuka wa Kieri kuma kuria kaunti-ini ya Kajiado atuhe mwere maoni kana uge wa aikari mwena ucio iguru rigie mwerekera wa bururi na makiria uteti-ini riri Raila Odinga arikitie gututiga Wacuka.
Nima otogwo watariria turi kaunti-ini ya Kajiado na umuthi nyambite kambe yakwa gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya rugongo niguo gutigirira ati ona ithuĩ nĩ twaikia muhwa witũ wegemaine na ndereti ĩrĩa tukiri nayo muthenya wa umuthi yegemainie na hihi mwerekera wa uteti thutha wa gikuũ kia ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kia ODM Raila Odinga. Ndikĩrĩ wiki ngũkorwo ngĩnyitanĩra na munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kia Jubilee Joseph Manjina ũrĩa warĩ mũmbunge wa hau kabere wa gĩcigo gĩkĩ kia ubunge gia Kajiado ya rugongo na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria hihi kũringana nake arona ta mwerekera wa kĩũteti ũgũkorwo ũkĩoya njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana thini wa ndereti itũ ya muthenya wa umuthi. Hihi urona ta mwerekera wa kĩũteti ũgũkorwo woete njĩra ĩrĩkũ? Okay, kethi na mbere o gucakaya uko tukoretwo tugicakaya gikuũ kia Raila Odinga njuge nĩ arathire na mwathani amuhurukie kwega. Njuge wega ĩrĩa ndĩrageria gwĩciria nĩ atĩrĩrĩ nĩ aratigire ithenya rĩho bũrũri-inĩ tondu ona ngĩrakirire muoyo andũ nĩ maroragia atĩrĩrĩ kaĩ Raila arĩkũ. Njuge rĩu tondũ nĩ athiĩ rĩ andũ no nginya rĩu mecirie ũndũ ũngĩ mecirie arĩa marĩhotaga rĩngĩ ongorwo nĩ kaũndũ kaumĩra arĩa marĩgeragia gwĩtetera. Ta rĩu ngĩrora ta President Ruto nĩ areciragia nĩ agateithio mũno nĩ Raila hĩndĩ ya election no rĩu tondũ nĩ amweherera rĩ no nginya igerie kwĩ-reorganize ĩrĩa angĩhota gũ-survive. Njuge ithuĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ twarĩ no mwĩhoko mũnene wa Raila na nĩkĩo twageretie kuona leadership yake no ngĩrora mũno last election rĩ ithuĩ nĩ twamũsupportaga. Njuge andũ a ODM nĩ ihinda rĩanyu na inyuĩ mũcokie guoko gwĩ candidate wa Jubilee tondu ithuĩ Jubilee twĩna candidate wĩtagwo Fred Matiang'i. Ũguo mwerekeo wakwa nĩ njĩra Kenya na matikagĩa na hahũ tondu wendi wake ũrarĩ bũrũri ũyũ ũkorwo wĩ kĩndũ kĩmwe rĩ na matirendaga government ĩkorwo ĩkĩgarũrwo na njĩra any other method apart from election. Tunyita hau mũno nĩgetha bũrũri ũkorwo nĩ warũgama. Ithenya rĩa mutigaire Raila Odinga rĩa gukorwo akĩrũĩrĩra ihoto cia Akenya nĩ gũkuona ta hihi gũkũgĩa na mũndũ ũngĩ kana mũtongoria ũngĩ ũngĩhota kũrũgama na arũĩrĩre ihoto cia Akenya atekwĩrora we mwene. Reke njuge nĩ mekumĩra ĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ ona ngĩrora ta rĩu mũtĩ ũyũ wĩ haha mũnene rĩ nĩ ũrigĩrĩirie tũmĩtĩ tũingĩ mũno tũkũre hau nĩ ũndũ wa kĩruru kĩrĩa kĩ hau no mũtĩ ũyũ warengwo rĩ ũngĩrengwo rĩ haha nĩ hekumĩra mĩtĩ ĩngĩ mĩingĩ mũno. Ũguo nĩ ndĩgeria gwĩciria ODM-inĩ na Kenya-inĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ gũkumĩra andũ mekũhota kũnyitĩrĩra bũrũri wao. Ũguo tũtigakorwo na wasiwasi ona hanini. Mĩario ya ateti nĩ tũronire ta mũndũ ta gavana wa Nyeri akĩaria mĩario hihi ĩtuthũrĩte ngũĩ ona nginya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ kana rĩtana rĩaku kũrĩ atongoria nĩ rĩrĩkũ? Reke njuge atongoria no nginya tũkorwo very careful tũkĩaria tondu mwario wa any leader especially governor Mutahi ndagĩrĩirwo nĩ kuga kĩndũ ta kĩu tondu ucio rĩngĩ nĩ mũrũgamo wake nĩ meciria make. Maybe this is cheap propaganda kĩndũ gĩgũtũma atĩcirie andũ aingĩ nĩ maragweta magĩka atĩ. But let me tell you ndũrĩ hĩndĩ mũkũyũ hasa arĩa akenera gĩkuũ ndũngĩkenera mũndũ akuĩte. Nobody ũngĩenda mũndũ akue na ona ndeto cia mũndũ mũkuũ itiaragio. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ũcio nĩguo uge wa munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee Joseph Manjina. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera ngũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kajiado ya rugongo ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Thengio muno Wacuka wa Kĩarie nĩ gũtũrehera uge ũcio rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere gũkinyanĩria thikũ 7 cia macakaya ma Raila Odinga tukĩmũrĩkaga ũteti thutha wa Raila Odinga na mwerekera ũrĩa bũrũri ũkuoya. Tũgĩtirihana na maũndũ megiĩ gavana Mutahi Kahiga na mĩario yake. Bwana Kimani wĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre na ũtongoria especially how ha governance. Hey, ndaigua senator governor wa ihinda rĩrĩ wa county ya Siaya James Orengo hĩndĩ ĩyo ngwĩciria arĩ mũmbunge wa Ugenya kana hihi senator wa Siaya. Hĩndĩ augire atĩrĩrĩ kĩmũtugo wĩna ndabu harĩ mũtongoria nĩgetha ndũkarie mĩario ĩngĩ gũikia hatĩka-inĩ thutha-inĩ na nĩgetha ndũkagĩe na gĩconoko gĩa gũka kũhoya ũrekeri thutha-inĩ tondu mĩario ya mũtongoria nĩ mwatarĩria mauga ũrĩa mĩritũ na ĩkorwo mwaki ĩkuĩte ũrũrũ ĩkuĩte muoyo ĩkuĩte gĩkuũ. Akiuga atĩrĩrĩ mũtugo mwega ona ngwĩciria aragia hĩndĩ ya President Kibaki akiuga ũrĩa kenagio ũrĩ President Kibaki agĩthoma maratathi akiuga
mutongoria mwega abatie gukoragwo hindi ciothe na miario yake yandikitwo nigetha miario ikamu control tondu nirikitie guthurimwo ni ataramu ake ya ukinyaniria ikamu control dakaume nja ya miario atuhuke akinyanirie miario teno hihi irehete urugari kuma kwa gavana Gachagua akiuga ati tondu muteti kana mutongoria kunyita microphone gavana wajiri Mutahi Kahiga sorry akiuga ati miario tondu mutongoria nyitaga microphone rigi akaigirwo ni mood wa andu gikeno gucanjamuku marakara kana ki akariganirwo ni position yake agatuhuka miario hihi ni tufatie kucokerera miario Orengo augaga ati mutongoria akaragia miario restricted kejuge atiriri ndemiunganirire na uge wa Gikuyu kiugaga atiriri cia thuri nyuagira thutha-ini na gigacoka gikauga ciiguthua ndongori itikinyagira nyeki. By the way, Gikuyu kiimposaga responsibility ya ruriri cienda-ini cia mutongoria ni undu wa kindu kimwe. Mutongoria wa ruriri ndakoragwo mundu wa kawaida na ndacaguragwo uguo na nikio tene Gikuyu gitiari na muthamaki, Gikuyu kiari na kiama tandu kiama kiari athuri makuraga na stages na ni kuri stage ya muthuri wahetwo kanua ni kuri wahetwo matu ni kuri wahetwo maitho right kuguo ni kuri maragia magatua cira ni kuri wathikagiriria na ndangeria na ni kuri wari kuraihu no kwirorera roragira uria kurekate ungigakinya utuike no watuika muthuri wa kiama kiria kiretuaga cira wakoragwo uthurimitwo ati wi muthuri mukinyaniru na cira wa Gikuyu watuagwo na kindu gitagwo consensus athuri macokanirira macira makaiguithaniria kiria kiguithanirio nikio giakoragwo ki now kuma twatiga system yo tukiwa system ya ati no tutongorio ni mundu umwe ri ikoragwo expected that ukorwo wina ugi o ati miario yaku ni mithime na ndwaragia na gikutuga andu tohokaga warogama kwaria andu no makwihoke ati ukiaria ni ukwaria miario ino gima na miario icungitwo na ina kumenyerera kuingi muno toginya mutongoria andike karatathi no ngeigua ati to ne uhotagwo kaingi ni miario no karia kiundu gia gukenia andu ona ngoro ti kiundu kiega ni wega then ukandika miario yaku niguo watua kumiaria gakorwo miario yo ndigutihia ngoro cia andu amwe aria megwikate meguthikiriria ndungitwira andu muno by the way ni ukuritie kiuria kiu ki ati andu nao meko andu matire ma understand ati politics ni kindu deep o ati itagwo science na ithomagirwo degree ya miaka o guthoma siasa ciwika ndungitwira maitu ni gukorwo atowe uteti niki na nikio responsibility igagirirwo mutongoria tandu niwe wina knowledge ni kuri indo twathomaga cietagwo epistemic bubbles na iringi cietagwo echo chamber echo chamber ni andu for a very long time kuheo ndeto igakorwo matire umonge moi tuga Gikuyu mamine maitu witu neo maitu mami kana maitu akoragwo representative ya mere atowe twitandu right nikigwa gukiuga kongo maitu na hunyo wake kaba maitu na hunyo wake kuri maundu maya mange mothe riu ri Gikuyu ni kihetwo facts distorted for a very long time ciegi Raila Odinga na ithe wao no rikana ni twaragwo ngira ne ugite tua heo ndeka nini athane tu niguo Gikuyu gikirinya undu ucio ukite uhanditwo ngoro-ini cia andu itu o ati
misfortune ya Raila Odinga mameonaga tari kaundu ni ta ngai wa to makahanike makoragwo maigitwo kindu gitagwo echo chamber different information yegira Raila Odinga ne mekome resist tando ndira serve uria omoi na nikio Uhuru riria ageririe kumera haria thuria yeri uyu ni mwegega kuri uriko gikuyu kerigirwo nikio kiarakaririo ni Uhuru na njara nene muno tando kerigirwo mundu uhatwira mundu ni mwegari na undu uria tuwe ni ati gutiri mundu muru toyo gitia hotire ku reconcile facts ucio niguo koragwo thina wa andu na nikio tugaga nao angikorwo ucio niguo gwati uri andu maturaga ri then mutongoria role yake ni nene muno ya gutigirira ndarahingica andu ni undu wa kwiguna gwake we mwene riu maundu macio wa maigo uguo ri mutongoria ni kindu very important right? Unfortunately for us, atongoria itu aige ni moi ati andu matongoragio either ni gutuika empowered kana ni kumakio na gwikirwo guoya uhedo information mamenye ni kigi gutuma matwitua na njira iria matua kana maihurie guoya o ati watu itua ni megugufuata tandu moi wenewe o makueire na we na uge wao riu nikio kuona muthuri ta Mutahi wa Kahiga ni ndigwiciria ni gutoka kana gukiga koragwo mukigu aya gukorwo ni narrative ya kumenya ndiraga andu aya uria marenda kuigua ngacoka ngahera no ni ngugite kiugo ni githii ikorwo ni strategy ya ndiheraga ndikahurwo ni NCIC no andu ni moinie ni ngumerite uria mekwendaga kuigua koguo ngutura ndi murata wao. Thank you muno bwana Kimani. Ucio ni Kimani Mwangi tuthiete na mbere kwaraniria na bwana Kimani Mwangi ni muthathauri wa maundu ma utongoria na mwathanire hamwe na Kathi Irungu ni muthathauri wa maundu megi uteti na Kamau Bio chairman wa ngwataniro ya ayuthi ya NYC. Tugucokeria ngatho cia mwanya tugicokereria tondu ndirenda tombe tuhumuke tugicokereria ni tukurania kiuria kiu kigimaine na uteti guku gitero-ini kia mulima nigetha wendeke muno uteti-ini urahuraga Raila Odinga no kamwita ciugo iria ciothe ungihota nigetha ukendeka na amwe magathurwo ni undu wa kumenya kumucambia na kumuruma kuria kungi mwena wa Luo Nyanza kuria coast mwena wa western na kuo kou urafataraga kuina rwimbo rwa baba wa ruina we nuthu ya gukorwo thuritwo gukorwo we mutongoria wa giturwa kiria uramatha riu toro ni herari tuguikara atia ndugacokereria ndugathie haraihu ni turacokereria thutha ihinda ritari coho. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kwa akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Murega mareto makwa njitagwo Miri wa Njiru wa Ndungu na nyimite Kinangovu
itura ria Weru na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira, o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 00099. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. A city where every family adventure begins with wonder. Ride to the top of the Burj Khalifa and see the world beneath your feet. Explore theme parks where the kids laugh louder than ever. Shop, dine, and discover a city where every moment feels larger than life. From desert safaris to door cruises, Dubai is where families come together to make memories that last forever. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole for that family getaway filled with laughter, discovery, and adventure. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maonalads Limited tũrakũrehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kĩnamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no. O rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twina broti cia 600,000 kũrĩa Muiga cia 500,000 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Unaona vile unajituma, unajikaza, forms zingine hazivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia, ikifunguka imefunguka. Man, trust the process. Dial *811*707# to get Trust the Process as your skiza tune. yaku nĩ njihũrũrĩ ũgetha handũ ũkahota kũmanyitirĩra kinya ũkinye handũ harĩa ũreka atĩa ũrenda netha wiki atĩa netha wiki weri no wĩtĩkĩre ngũcarĩrie mũndũ wa gũkũhikia thaa ici nĩkĩ we kĩhiko ti thambutha ya kũruga ũrĩo nĩ tũthiĩ tũkarĩe. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ twacokereria tabarĩra nĩ ya uge waku turagũthikĩrĩria tukĩmũrĩka mwerekera wa mwathanĩre na ũteti bũrũri-inĩ thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga ũrĩa macakaya make ma kĩbũrũri ma thikũ 7 maratirihwo mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũigue uge wa aikari a kũrĩa Molo tukĩaranĩria na Kim Joe.
nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti na mũno makĩria Raila Odinga atarĩ ithabu-inĩ na itekwenda gũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari hitũ kĩigue uge wao na hihi marona mwerekera wa ũteti ũgũkorwo ũrorete njĩra ĩrĩkũ na mũno makĩria-inĩ kĩama-inĩ kĩa ODM itegũte mahinda ketwaranĩria nawe korwo gĩtwĩra marĩtwa maku na hihi ũtwĩre no twĩre hihi ũrona mwerekera wa ũteti ũrorete kũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Isaac King'ori na mwerekera wa kĩama gitũ kĩa ODM kuma baba tũtiga ũroneka tũtegũthiĩ wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mathiko ma baba nĩtuonire kwĩna kaũndũ katarathiĩ wega ta kwĩna kagucanio kũringana na atongoria aitũ a ODM arĩa marĩ mathiko-inĩ na rĩu tũkona ta kĩama kĩa ODM ta mwerekero ũtegũthiĩ wega no nĩ tũrahoya atĩrĩrĩ atongoria arĩa maratigirwo nĩ baba spirit ya baba bado ĩrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩama nĩ tũngĩhoya kĩama kĩa ODM andũ marore atongoria acio marore mũno gĩtigacambaratike kana gĩthũke. Na hihi ũteti wa bũrũri ũrona ũkuoya mwerekero ũrĩkũ? Ũteti wa bũrũri no nginya ũcenjie tondũ rĩu kũringana na baba no yararĩ mũndũ wa thayũ na ararĩ mũndũ mwega nĩtũrona ta gũgũcenjia no korwo no tũhoe andũ marore mũno na mabuate ũhoro wa baba mategũcenjia ũrĩa baba arendaga gũthiĩ gũikare bũrũri-inĩ. Reke twaranĩrie na mũikari ũngĩ korwo twĩre marĩtwa maku hihi ũrona mwerekera wa ũteti ũkuoya njĩra ĩrĩkũ bũrũri-inĩ? Wa mbere njĩtagwo Gĩthĩnji wa Mũirũrĩ mũikari wa gũkũ Moro na mfuasi wa kĩama kĩa ODM. Mbere nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ Honorable Raila Odinga nĩ ũndũ wa gũtũtiga no na tũtigĩte hena kĩndũ atwĩrire atĩ kĩama gitũ kĩa ODM no nginya igakorwo irebe-inĩ kwoguo ndirĩ na nganja atĩ mwerekera wa kĩama gitũ kĩa ODM nĩ tũgakorwo irebe-inĩ 2027 ona gũtuĩka nĩ kũronania ta kwĩna thũ citũ cirenda kũingĩrĩra kĩama gitũ nĩ tũrahoya mũno thũ ici citũ ciambe cithondeke nyũmba yao na matige nyũmba itũ tondũ nyũmba itũ ĩna mũtongoria ũrĩa ũgũka. Na kũrĩ na atongoria arĩa maracuhagĩrĩria kĩgoti-inĩ kĩa Raila na amorota magathurwo hihi nĩ ũrona ta thabarĩ yao ya ũteti yaritũha? Rĩu maũndũ nĩ mekũritũka tondũ angĩkorwo ũracuhĩrĩire kagoti-inĩ ka baba rĩu ũmenye wĩna ũgwati tondũ no nginya wĩyumĩrie we mwene kwĩrũgamia we mwene. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩrerũgamia itarĩ na baba na ndĩrarũgama na kĩama kĩa ODM na nĩ ndĩrarũĩra gĩtĩ kĩa MCA rĩu ndikwĩhoka baba ndĩrenda nyingĩre ground njarie na andũ manjigue na mathikĩrĩrie. Tũgĩtiriha baba nĩ arakoretwo kana Raila Odinga nĩ arakoretwo agĩtetera maũndũ maingĩ ma Akenya na maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Akenya nĩ ũrona maũndũ macio ta megũcenjia? Rĩu nĩ hegũkorwo na gathĩna kanini tondũ onokorwo maũndũ matigũcenja ũguo na ihenya rĩu no nginya andũ arĩa meho na ithuĩ tũrauga nĩ gũtongoria kĩama gĩkĩ tugerie kũrũgama na msimamo wa baba kũregana na corruption kũrũa na maũndũ mothe marĩa moru hasa marĩa thirikari ĩngĩka mategũkorwo makĩendanĩrio na mũingĩ. Ngatho mwĩroreri wa Inoro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩgĩtũtarĩria hihi maũndũ marĩa marona kana mwerekera ũrĩa ũkuoya wa ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ Raila Odinga atakĩrĩ kuo na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Gatho cia mwanya Joel Kimani nĩ gũtũrehera uge wa aikari mwena ũcio wa Molo na Molo nĩ kwanyu bwana Kimani. Yes. Na njĩra nguhĩ tu nĩgetha tũthiĩ gwĩ kathĩ na aikari acio ndaigua magweta mũno makĩria kĩama kĩa ODM mwerekera wa kĩama kĩa ODM nĩ ũrĩkũ rĩu gũthiĩ na mbere tondũ maratũrĩte andũ aingĩ makĩria mũno kũrĩa Nyanza yothe Western gĩcunjĩ kĩnene gũthiĩ mwena ũrĩa wa gĩcũa-inĩ na icunjĩ imwe cia rũgongo rwa bũrũri kũrĩa kĩama kĩa ODM kĩrĩ ngumo nene mũno kana kũrĩa gĩkoretwo na ũritũ mũnene megũthiĩ kũ tondũ baba angĩrokire gwaku tuge Kimani ũrenda kũrũgama kũrĩa Molo oke akũnyite guoko ũguo we rĩu ona no age gwĩka campaign weterere irebe harĩa gĩthurano-inĩ kĩnene ngĩkwĩra ũguo ndĩrakwĩra ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ 2017 nĩ ndakavaga NASA na
Mheshimiwa Raila Odinga athie kuria Siaya ri James Orengo akirugama giturwa gia senator ri augire atiriri erire aikari aku atiriri kuna simba wako Nairobi kwina miruthi irathumbura kuria Nairobi na miruthi yo ni iroka na maundu ma watho muno riu mati aking'ethangira na Uhuru Kenyatta president hindi yo akira aikari acio Siaya atiriri nie ndirenda munengere muthuri uyu wetagwo James Orengo na tondu ni gatiba akuaga gatiba na meciria wetaga working constitution na thiaga gatiba ri twathie kuria ni akundeithia gutwikaga James Orengo ndekire campaign ringi kuma hau na ndarutire ona post na imwe na agitwika senator mwerekera wa kiama kia ODM ni uriku riu gikuyu ni kiri thimo yugaga atiriri thina nduri miri no cecua twire njiraga ni uri mitambiro ndatwire ndigagwo thina tondu twi thina ni poverty thina wagaga miri atia niguo nda cecua no wanjirie thina ni mumera witagwo na githungu parasite winyitagirira nduri miri koguo ndungihota kwiyethera gia kuria kuma tiri-ini koguo riu uriaga kuma mitiri ingi kiama kia ODM ni kiri andu maita meri ki andu tungita thina mumera ucio wa parasite na ni kiri ita ria bara aria matuire na baba marwaga bara no ni kuri aria wira wao ni kwaya masters ni kwejuhira igoti-ini ria muthe mature mainaga kwaya acio nio mahana mbunge aria itu wira wao wari ukurumana waruma Odinga wega piu we no amenyaga ni ukuhiriirie gucagurwo riu aria nao ni moe wagana Raila muno ni ukuhiriirie gucagurwo nikirona kurari na mbara ngina makirwa no gukua ithanduku ntandu kuoneka tari we hakuhi muno na muthuri uyu ni assurance ya gucagurwo acio mena thina munene muno tondu benefactor wao ni athia mutu uria maratuire menyitiriire mauria gokahora ari ni uragoire koguo riu ucio niguo thina wa group imwe group iria ingiri ya Babu Owino na Sifuna na Orengo ri iyo ndiri enyitirira kagoti-ini ka muthe iyo ni wetuire mbara-ini na muthe marwaga nayo ndiri na thina munene tondu ndirabataraga mugambo wa muthe muno tondu ni mahotete kuiguithia andu no tuhote kwirugamirira marabatara kiama gitika matunye tigiti na kiama gitika mathake karata o makinya kuri andu ni megwitindika ugwati uria munene wina thina uria uratuire utuirio ni mutu uretagwo Raila Odinga tondu mutu wikugwa thina no uriuma ugwati uria munene wina aruia bara ni ati kiama giki ni kirageire benefactor ngi na nikio uronire thina ugishift very fast urathie kwinyitirira kagoti ka Ruto ni uronire thina ukiuga turatigirwo thirikari-ini by all means guku tutikuma tondu thina nduri miri utuire winyitirire handu uria gokaho riu thina urashiftaga benefactor muti wagwa maratengerire uria ungi matano mari menyitirire uria ungi masurvive thina uria kugia ODM wa mbere ni ati Ruto ni araugire by the way na ndagirirwo kuga tondu ODM ona tikiama giake agirirwo guthitangwo ni miario agirirwo kuingatwo kiama kia UDA by the way ni guthie gu protect ideals cia kiama kiria kingi openly ni kuna watho akiuga ati gutigirira kiama gitinagwa kia ODM na tikiama giake na ti member ndaratuikire benefactor wa ODM bara andu a ODM agirirwo kuuria Ruto ratuika benefactor wa ODM ni undu wao kana ni undu wake wa mbere Ruto ndangithura kugia na andu a bunge kuria Nyanza meaning angikorwo ngithura kugia na bunge kuria Nyanza ri kuguo no ende kiama githire angikorwo kiama kingithira no ekugunika na kugia bunge na kura kiama guturwo cio ti thina wake riu iyo ni state ya kiama kia ODM but then history ya ciama Kenya ni ati kiama kia Matiba giakuire nake Fordasili ona ndiwe kana ituire by the way DP ya drop one Gibaki akioya na akiathirire hau no ngono ituire ndigiaga bunge na akiaheo Charity Ngilu nere ngena Kenya githie na mathakaro ona itituire PNU arikia na wameneana ndigiaga bunge although I understand ne kururuma na hota kugia bunge maigana ona Meru ciama ithiraga Jubilee Uhuru akiuma ri ni hindi turageria kumiukiria
tuone kana nä kå gä a må rurumo wa kä ciama cia Kenya nä irä attachment nene na mũtongoria wa kĩama ekũgwa kĩama nĩ gĩtikicĩkaga na njĩra nene mũno nĩyo nĩyo gũkorwo ĩrĩ fate ya ODM. Gatho cia mwanya bwana Kimani Kathi na kuo gũkũ gwitũ rĩ ũngĩhota na tondũ nĩ ũkoretwo ũteti-inĩ mũno ũngĩhota ũrume Raila ciugo iria ciothe ciĩ mũhuro wa riũa na njega mata niguo urathuragwo na arikana ona president Uhuru Kenyatta he hindi augite kiugo kimwe kĩgemaine na Raila Odinga gwiciria ri mwena wa Limuru akorwo ndirahitia handu e kaunti-ini ya Kiambu na ukaguciriria andu muno na andu makona ni uhatikitwo na thu itu ti kwaga uthii wa na mbere ti githomo ti barabara thu itu ni Raila Odinga niguo uteti wa kirima onaguo urobitwo riu nakuo riu ni maga wa kuruma riu guguthiete wa mbere ona tukirora gicigo gia gatagati wa bururi ri to accept at politics cia Kenya irivuvaga around personalities ni twatwikire andu matari very serious ati handu we ugietha kura na to hau iguru tu hau haraira by the way ungirora nginya uria twikaga siasa kumona guku gwetha gite ke MCA ri ni hinya muno ukore andu mari na proper debate ona ukimaige hamwe andu mararwira ite umorie wetwire ro gatwikira wetwire what do you stand for we aririe kuri muingi na tuki weekend democracy oyo no tuturite turwagira na njira ya gukorwo ati andu mathi gwetha itiri tuthiaga kurwa na njira ya kuhaka uyu ndoro na kuhaka uri ungi so politics tukimetua ati siasa itu ni about personalities no murumani muno no ngigweta ciugo iria ndutu muno no ngimobilize muno no ngiheana mbeca nyingi maundu ta macio matari na kuria mari riu ri he kaundu ndaigua Kimani aria and it is actually true ati maundu omwe ni historic ati maundu majia thaici na maybe nikio hanini we mundu no ahane taraki understand kahiga kuri arauma no haria mundu agwicoka akiurie we mutongoria ndukegirwo ni gwika uguo now ona mwena wa ndurire iria ingi kana kabira iria ingiri maundu macio mari okuo eni gitutige kihure muno tuhane tari ithu turi na kanyama gaka ni kaundu gakoretwo kuo siasa citu gakorwo cia about personalities ugiendire guthurwo Mount Kenya ri tondu ngwiciria nie ndaingirire siasa-ini actively hingweria cira wa ICC wari iguru riria taumire post election violence Uhuru wa Kenyatta na Ruto magituika ni makuohwo ani magutwarwa ICC na ni ndirikanaga hingo yo Raila ni arumirwo irumi nyingi muno tondu ona tui fiyo ati bara ici cia kavira iria ciokire 2007 ciokire atia na ni ciari kuo na ni ndake na tugicoka na kutha history tukauga 87 92 97 maundu ma no mahanikaga no twahanire ta twakuithirie Raila murigo ucio wothe wa ICC na gitweka uyo na ni urenda ciana citu ithie ikohwo na tukiari horo wa ciana citu ri ona tugaga mwana witu wa mbere Uhuru wa Kenyatta no tukongerera kana kangi getagwo Ruto na kana gaka ri nako kari mwena uri ungi ona kari ga gutuhura no tondu kwari na coalition kana kwari na rukio ndu ningi nao ni moka ni manyitana ni gatwikaga itu so nitutwikaga andu akurora siasa na njira shallow kana njira iguru muno tukaga kuingira thini woteti na riu ri kuhujia Raila phobia kana guoya wa Raila ikuonanagia niki mundu na ndahuthira ritwa riu ongimuheaga gitio no ndirauga uguo ni tondu uguo niguo apaintirwo akahana tita mundu nikindu almost ona bisho ikahana ta bisha ya nyamu process ineo riria twekiriria andu guoya wa Raila na ukiingira muno ri uririkane andu tio meikirire kana andu ti guthoma mathomete mabuku-ini ma historia magatuika uguo niguo mamenya atetiri nio maingiririe kiundu giki ni undu wake ni undu wao enyewe ma benefit niki tondu matire na agenda ya guka kwenderia muingi urarigwa atiriri riu guku ri mathina ni maingihire gutire irio gutire barabara gutire urigitani gutire mashukuru gutire ki ruki undu kiria kihuthu muno kwendia ri na macio nimo mahitia maria tungika manene muno tungitwarithiriria trend iyo na mbere ni igitikia ati gikuo kia mutigaire right honorable Raila Odinga kiagirwo ni gutheria bururi uyu na githie na maundu mau mothe magutwika ati handu harugame mbere ya andu waendie kioneki wendagia mundu na riu Raila phobia riria yahunjirio ihinda inene muno ri
ni urona product ya Railaphobia. Product ya Railaphobia Mount Kenya ri ni andu aria for lack of a better name ndimete uria metirwo ni ri Kenya njuire tugege. Hau niho twakinyire ati mundu ri ungihota kurima Raila muno ri na riu ndireyuria atiriri from here moving forward niki makwenderia andu marirumaga u but then ni twahingurirwo barabara ingi ya riu kwanja guthurima uteti witu na njira tofauti mundu uyu uroka kurugama Mount Kenya ri riu ni oke na agenda tondu riu ndakire na mundu akugura Raila ndangiraturire ari punching bag no nginya undu ucio ngirakire no nginya atwire riu mundu uri urenda guka kirima no nginya riu arie barabara arie mai tabarira iria ikuguna muingi ni tugucoka tuke hariwe Kamau no kwa ihinda riri njitikiria nyambe hiuke kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tuigue uge wa aikari a kaunti yo ya Kirinyaga aria maraniirie na mwandiki witu Boni Wathuku thutha ucio tuikirie tutemerwo matemo ma mohoro tucokererie mwena uyu ungi na Kamau ni egutwira ona president uria wegiturwa-ini he ciugo ahuthagira cigimaine na Raila Odinga na kuria molo kuria kaunti-ini ya Narok na kuo gutwikaga Raila Odinga ateire ngumo yake muno gitaru-ini kia Rift Valley ni undu wa kuhuranira mutito wa Mau. Riu toru ndakiri hori ku mwena ucio ugucoka guikare atia. Boni Wathuku aikari a Kirinyaga marauga atia? Gathoga kwa mukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria ni matwe county namba 20 neno ni county-ini ya Kirinyaga na muthenya wa muthe tuko tukinyitanira na ikari oro hamwe na andu aria mohigereire maundu megi uteti na watho makoro magitutariria matwire uge wao wigimaini ati kuma riria uri urari prime minister kana uri urari prime minister wa Kenya Raila Odinga arakorirwo akiehera uteti wa bururi ukorwo githia atia na tutakuria marigu tuko tukinyitanira na ikari matwire uge wao ni uriku twambiririe maritwa na unjire kuringana na kuma riu Raila Odinga korwo akiherera uteti ukorwo githia atia bururi-ini. Maritwa makwa njitwa munene wa Kabebu kana SK ni mbere ni kwamba kubeana pole gwe family ya Raila tondu mbere ni njui Raila ta mundu wa muruiriri wa iboto cia umundu na mundu raturite aruirire uiguano no thiwa na mbere wa mwananchi wa kawaida ngenda kuga kuringana na after Raila guthie uteti wa bururi no nginya ukorwo ni ugucenjia na ni gucenjia na gikiro kinene muno tondu mbere President William Ruto ni kwenda gukorwo akienda kuonania relevance yake in the Luo Nyanza kumenya kabinda karia Raila aingirire in the broad based government and on the other side najo kiama kia ODM nimeokora makienda kuonania umbambe wao kwenda kuonania no gukorije na kiama no gukorwo na usemi mbere ya kiama no gukorwo MIT kana no gukorwo mutongoria uria ukorwo akithikirwo muno thini wa Luo Nyanza na kundukura kwa kiama kia ODM kirakorwo kina meri koguo utetinyo gucenjia na njira nene muno but the parting shot ni kuga atiriri thayo ni wona bata na andu mamenye uiguano ukiraniriria ni gutuma Kenya icenjie na yagirire reka tunyitane na muikari ungi nake atwire kayo tatwire atiriri kuringana nawe rugamo uguo kidogo thutha Raila Odinga ukorwo hereire riu kana Raila Odinga ukorwo ahurukite uteti wa bururi-ini ukorwo githia atia wa mbere marito makwa njitagwo Kayo na kuringana na uguo kubiana ona ni kwamba kubiana na mbigo family ya Raila Amolo Odinga na uteti ni ugucenjia na njira nene ona tiko gucenjia ni ko riri ni wambitie gucenjia tondu ungiacuthirie kibaro muthenya ucio wa Raila akithikwo ni kwambiriria gukorwo na njatukano kiama-ini kia ODM otha icio gakona Sifuna ni mambiria kugayukana na mangi namo ni mambiria kugayukana na ka president nake ni akiugaga we mwenyewe negukorwo mwena negutigirira kiama kia ODM gitikuthira na ungicuthiriria ithuĩ tukoragwo athathauri ma uteti ni ukuona mundu egutwa president kiama giake ni kia UDA guti undu kungiuka nake athie kwathana kiama-ini kiria kia ODM ni tondu kinene reke tunyitanire na mutaramu na uhigereire maundu megie watho na maundu megie uteti guku kaunti-ini ya Kirinyaga wakirita tutaririo twire thutha wa Raila Odinga ukorwo akihera riu gitama giki kia uteti bururi ukorwo githia atia thengio muno Boni komaritwa ni wakiri gitao Kahiga ro mucio guku wa Kirogoya nyambe njokerie pole bururi mugima wi family ya Raila Odinga nyondo wa giko kiu kirokire nego bakuga ati guthie kwa Raila Odinga ni guku affect maundu maingi muno guti ku affect onde Nyanza ona guku central ni guku affect cenjetie no kira gigucenjia kinene muno ni muci kwa Raila turutha ici uria twirigirire kuona kana uria twetwaje kuona ni ati kuria ODM ni gutathukana maita mathatu no riu kindu kiega ya gwika ni ati kana kindu kiria magire gwika matikahe kamwenye rais
Ruto aingirire kiama kiu. Ngatho ucio ari guo uge wa atongoria aikari na oro hamwe na andu aria mohegereire maundu megie uteti na aria makorwo makiuga ati nima ni gukorwo na mogaruruku maingi thiini wa kiama giki kana uteti wothe wa guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio, njitagwo Boni wa Thuku. Na ndakugeithia we mwega niä njätagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na haha ndä nä girigiri irangaranga na rä u nä twahingå phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingä ciothe na tå kaheana taitå. Itå rä rä nä itå rä thaka må no, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nä ready to build. Plot ici nä cia 50 by 100, warä ha cash nä 500,000 na warä ha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu town ugithie na Ndumberi. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Maria tukuhaririirie Inooro miaraho. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Mĩario ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga gũkũmithio na njĩra nene. Ndeto icio nĩ iragarurirwo nĩ arĩa mangĩenda gũcigarũra na koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũrĩ bũrũri mũgima na kũrĩ andũ othe arĩa Raila Amolo Odinga akoretwo arĩ mũndũ tũhete gĩtĩo ũtũrũĩrĩire akarũĩra katiba gaka na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njĩra mũndũ wothe ũngĩkorwo ahĩtĩirio nĩ ciugo icio noguo irathiũrũrũkio tuge pole. Gavana Kahiga kũhoya ũrekeri kũrũmĩrĩra mĩario yake ya magigi. Aciari kũria thirikari ĩheane mwerekera wa mabuku marĩa mekũhũthĩka grade-inĩ ya 10 na aikari a itũra rĩa Ingobor na Ikuru gũkayania ũhagũku wa ũgitĩri. Mwarĩ wakwa Arani ndarĩ ahitha ũndũ ona ũmwe. Ndĩna ũma atĩ hena ũndũ wa bata na ndarenda kũnjĩra. Rĩu ndũngĩhota gwĩtuĩra matua mega. Koguo ndũkũnduĩra. Ũmũthĩ we no kũnyinamĩrĩra wanyinamĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngatigĩrĩra nĩ maru macio maku wandureria. Ndarĩ na wakwaria nake. Angĩkorwo we nĩguo ũraigua. Wĩcirie marĩa aragerera.
ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũrarora ũteti na mwathanĩre wa bũrũri thutha wa gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Raila Odinga ũrĩa ũmũthĩ nĩguo tũratiriha thikũ mũgwanja cia macakaya make marĩa manĩrĩirwo nĩ president Jumatano ya kiumia kĩhetũku magĩtuĩka megũthiĩ thikũ mũgwanja. Kamau, rĩu tũrĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩrĩ nĩ rĩrĩa mahenya nĩgetha tũgĩkorwo twatiriha kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ona kuo kũrĩ andũ marehocagia kagoti-inĩ ka Mheshimiwa Raila Odinga na njĩra ya kũmũruma na njĩra ya kwaga gũgĩka ũndũ ũkehocia harĩ we. Na nĩ tuonaigua nginyagia President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga kĩa 2022 onake ndagire ciugo aikagia Mheshimiwa Raila Odinga. Rĩu tondũ nĩ eherete rĩ nĩ ukuona ta president na kĩbarũa kĩnene nene gĩa gũka gũtũthathaũrĩra wĩra ũrĩa arutĩte handũ ha kũhũthĩra rĩtwa rĩa Odinga na njĩra njega kana na njĩra njũru. Nĩwe twĩ cukuru rĩ nĩ tweragwo he kĩndũ twetagwo thĩinĩ wa Kiswahili paper 3 yarĩ fasihi eleza muktadha end of an era. Now that is it. Riu nĩ ihinda nĩ rĩkinyu maũndũ mamwe nĩ mathiru. Nĩ hĩndĩ ĩyo tũracakayaga Odinga Citizen Inoro maraigaga the end of an era. Muthia wa ituĩka. Rĩu nĩ muthia wa ituĩka icio cio. Tarĩu ũrathiĩ ũguo kamenya ũkona president he mũthenya ugaga ati sasa unataka tuite mtu baba. Baba ya nani? Nani hana baba yake? Rĩu thatha ici na kũrĩa nĩ ũraigaga baba maita 50 statement nĩ igĩrĩ ĩmwe. Wanyita ũkĩagoka kamwita, you know, it is now the end of an era. Aya andũ ta Junet ndĩmũgwete marĩtwo tondũ nĩo marathiĩ nĩ wacio kũiguaga magĩtwo umethire kĩrĩa mitambĩro wĩra wao no na nĩ Junet mwenyewe na nĩ araugire mimi nilikuwa naambiwa nimekuwa political orphan lakini nimeona orphans wengi hapa sasa nataka nikuwe chairman. Wow. It is because now they understand it is the end of an era. Rĩu nĩ mũico wa ituĩka na ituĩka rĩrĩ rĩroka rĩmbathĩtwo na kĩ hĩndĩ ĩno baba ahurũka rĩ umenye nĩ mũico wa ituĩka rĩ andũ nĩ marĩra nĩ sawa nĩ maracakaya no nĩ mareyũria nĩ tũracakaya no nĩ kĩ president aracaina rũcinĩ ndiũka nĩ wanyita nĩ kĩ gĩkĩ president athire gũcaina rũcinĩ. So nĩ marenda kũmenya nĩ tũrathiĩ tũkĩmenyaga rĩu wĩra witũ nĩkĩ we tukamenya president nĩ acaina cyber crime and computer misuse a very bill njũru mũno. Haya mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ this freehold ĩna taitũ nĩgwenda andũ mamenye na nĩ ũgũtwĩta ũmenye twarĩrĩrie nyamũ icio atĩ mĩgũnda ĩrĩa rĩu ĩna taitũ na andũ acio nĩ marĩrĩhagĩra rent mĩgũnda yao mũgũnda wothe wĩna mũgũnda na andũ mathikĩrĩrie. Rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩmenyaga rĩu ti gũtindaga gũkũ tũkĩrumanaga siasa cia irumi na nĩcio icio raigua mũtahi magĩcoka ho tondũ nĩ mamenyerete mũno you know kũmenyera gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũmenyerera kĩndũ. Rĩu arathiĩ akona haiya no Raila ũrahũra kĩongo nake Wango nake no bado no tũkũmũ-call out atĩ agathiĩ akauga anyone we associated na Madam Kathi nĩ ugire haha tũtingĩtuĩka associate ithuothe atĩ tũturanĩrwo hamwe gũtuĩke atĩ ũguo mũtahi uga rĩ nĩ ũcio nĩguo mũrũgamo wa atongoria othe na andũ othe agĩturwo gĩkĩ gũtingĩthiĩ ũguo na wangaiga atĩ anyone associated na mũndũ ũgwĩtwo former deputy president na mũndũ ũgwĩtwo Kahiga atĩ those are not our friends. They have gone even forward kũrevoke Gachagua atĩ ndagecirie gũthiĩ gũcera kaburi-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Raila. That is wrong. Rĩu nĩ hĩndĩ marenda gũcokia korugarĩ karĩa mamenyerete no rĩu nĩ ithuĩ tũtirariganĩrwo tũraririkana wega hena tũbirũ twĩ haha thĩiniĩ no anyita rĩu hena narrative ĩho ĩthiĩte ĩgĩthiraga na narrative ĩyo rĩu nĩyo ĩraigua nĩ mũico wa ituĩka nĩ rĩathira na rĩu nĩho tũithuĩ tũrokĩra thĩiniĩ twĩna Babu Owino Sifuna na hau nĩho rĩu ũkũigua ituĩka rĩrĩ rĩa ODM narĩo nĩ rĩgũthiĩ rĩkinyagwo tondũ hena andũ mamenyerete ũndũ ũmwe baba akisema ni right ni right baba akisema ni left ni left na rĩu hena andũ arĩa marorania na baba ni left niki
na riu nikio wonire amwe mamba guteka step backward riu statement yorona wanga akirekererie ri auma na giturwo kimwe kiandu no ndirona Sifuna hau tondu ni aramenya ucio ni mundu umwe ndangituika ati urahuraniria andu amwe othe kiria gigikabu kimwe na matire na uge the same. Kugu, it is the end of an era. Now they see we are focusing on things that are substantive ideology. Now talk eno buge. Udire modo go soka na dirako henia. Udire modo wa baba wako kiama ni kiega no togo kawe ona wena kiama ri nikioroka gwikira muingi nikioroka kwaria. Yes. Dakika imwe babari ni akoretwo muhari-ini wa mbere kuhuranira ihoto na muri ayuthi mukoretwo raini-ini yo ya kuhuranira ihoto gwitia mwathanire mwega makiria maundu-ini maria twirika kuona ma Gen Z naho hau mwerekera ni uriku raini yo gutigirira ati kimuri kiu Raila Odinga arakoretwo anyitite kigimaine na ihoto wiyathi ati andu ethi nao matinareka kihore. Ndu baba ona tiga daike mwetu ugitiriha ona tiga tuga ni ahitirie ni ku join mono uyu riria twamufataraga tondu we were continuing with what he taught us with what he did best. Ndu this idwe kiria aratonyire aramba gupose araingira aramba gutigana nakio nituguthie na mbere nakio na nitugutindika na ningwirire haha mundu ucio ni arahurukire no ni mwire wake wahuruka no roho wake na beliefs yake sirio thiini witu utinde tutigukoma tariu ni turathie tugichambuaga maundu macio mothe and I can assure Kenyans utire handu biro icio ciguthie. Yes, gatho cia mwanya Kamau ucio ni Kamau Bio ni chairman wa ngwataniro ya ya NYC tugucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa gutuonera mweke kathi riu tugitiriha kuria Raila Odinga ni aroikaine muno na maundu mege maine kuhuranira kiria etikitie ndirauga uguo gio example ya Mutito wa Mau wari ucokererio ni thirikari no mheshimiwa Raila Odinga agitongoria mihango ya prime minister na muthiro wake wa uteti gitaro-ini kia Rift Valley tuge uguo wakinyire hindi yo ni renda gucokereria Mutito ucio ni ti wakwa ona ndagagikorwo hotari ndakiriho no ni undu wa rucio rwa bururi tugitiriha ngwamba kuga atiriri kindu kimwe tungiruta nakio ri na utongoria wa Raila Odinga na gukorwo na kindu kindu twitaga authentic leadership kana utongoria wa we ni etiquette ati akorwo ino niyo ma neno na giki nikio kihoto nikio guthingata na gutira makania ndo igana mari thutha wakwa njuge ucio ni uguo nduria wagirwo ni gukorwo tugika uteti-ini no kaingi tiguo ateti magikaga kuguo arari muteti wake wina difference nene muno na andu aya angi na njuge ni undu wa gukorwo ahana uguo ri he has paid the cost tondu rimwe na ndirari uguo ta mundu uramukuhirie na ni turaragia kaingi ri Raila ni arakuithagio mitharaba ona ingi tari yake tondu Raila ngirakorire hena haro irathi kuhotomia kihoto kia muingi kana kihoto kia umundu ri ni araingagirira nginya kaingirira bara cia nyunyui andu a media hingo ciothe agironire media ni raimwo haki yayo kana ni raremwo ni kuia maundu maragio ni gukorwo ikiheana kuri muingi ni araingagirira haro icio tariu bara yo wagweta haya Mutito wa Mau ri bara yo diari bara yake pase in fact athathauri a uteti a level ya hau iguru aria mari thini wa executive ya thirikari-ini iyo ya Mwai Kibaki gutwikaga ni kindu aneirwo na ni uratwiranaga haha uguo na Gen Z ukanyitithio handball na tondu ni uikaine ati we wanyitwo undu uthiaga naguo nginya muico ri undu ucio nawe ukawitikia no gathie naguo ni aria kirihire thogora munene na thogora umwe arihite ri ni gukorwo nginya hingo ciothe Raila araturite ari mundu wi thini wa ihenya na ihenya ritarathiraga na kaingiri ni ihenya ria bara in fact ngirikia ngwenda gukwira atiriri ria twagithire mwiri wa Raila JKIA twakinya JKIA riria kwagire kihuhukanio kinene muno na andu anini akuma mwena wa Nyanza makiuga maneo baba wao maneo mwiri wake
ni ithuothe nä kå makatwa makire na ndĩraririkana His Excellency Uhuru Kenyatta akĩnjĩra we niĩ thiage Lee funeral nĩ maroka no ningĩ kinya Lee funeral twĩna mũndũ wĩtagwo Mbagi etagwo Mudomo Mbagi athakaga kĩbindi kĩarĩ ho tene ahaicire nduthi na ningĩ expressway tũgĩthiĩ kũrĩa Lee twakinya Lee ningĩ tũkĩhũrĩrwo thimũ tũkĩrwo ĩhĩ gũkũ nĩ gũthũkire rĩu ningĩ umai mũke Kasarani niĩ ngĩoya andũ ndakĩrĩtwo ngue ngĩthiĩ Kasarani ndĩrenda kuga atĩrĩ twakinya Kasarani tondũ ndĩramenya kahinda mathaa matirĩ mwena witũ rĩ kwari nĩ kwagĩire chaos na nĩ njũĩ citiarĩ covered na ti thirikari yakosire chaos ciokire nĩ ũndũ wa gũtitimũrana kwa andũ ethĩ magĩũka gũkuhĩrĩria mwĩrĩ wa Raila wathiĩ ũguo rĩ nĩguo akĩgire nginya na kũhũra kwa rithathi na tear gas na kĩ ndĩreraga mũndũ atĩ no nyende gũcokera haha ithuothe twarĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩu rĩ gũtirĩ mũndũ tanyuire tear gas nginya Uhuru nginya Ruto nginya ma MP nginya governors mũndũ wothe warĩ kũu nĩ twanyuire tear gas na yarĩ njĩra njega mũno ya ithuĩ tũnyue tear gas nĩguo tũigue ruo rũrĩa Raila aratũrĩte na ruo na struggle ĩrĩa aratũrĩte struggle-ĩte rĩ no nginya angĩaumagaririo na kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio so struggles ciake rĩ acikua nginya ndagĩka ya mũico ngatho cia mwanya kathĩ bwana Kimani ndĩraharakicwo gũkũ nĩ maci ndĩrareka hũmũke Mheshimiwa Raila Odinga ni akoretwo mwathanĩri ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ largely no uge nĩ Raila Odinga kuma kuhuranira gatiba rita tukore 205 gukoguo gucokaniriria bururi wa hiuha watu kana agacokaniriria bururi niki riu tungiya hau uguo kimuri kiu tungihota guthie na mbere na kiona njire hana atia ukiririkana ati nginya thirikari cia county ici twinacio kwa governor Mutahi Kahiga ndangiri governor tiga nĩ itemi rĩmwe rĩa Raila Odinga kindu kiria kinene muno ingeganira Raila Odinga nĩ ati bururi wothe ũmũthĩ rĩ kwĩna mabũrũri 10 mena mbara na kahinda ka mwaka ũmwe bururi wothe ni Diamond the entire world ni ũkuithĩtie andũ ngiri 750 nĩ ũndũ wa mbara cia iria ci mabũrũri-inĩ mbara ici ciumaga nĩ ũndũ wa mũng'ethanĩro wa atongoria erĩ anene thirikari-inĩ Raila Odinga mĩaka ĩrĩa yothe akorwo kuma 2007 rĩrĩa mang'ethanĩire na Kibaki gũka 2013 2017 na nginya 2022 kiria kinene muno Raila Odinga kuririkanwo nĩ hingo ciothe manang'ethanĩra nĩ araugaga bũrũri nĩ mũnene gũkũmũkĩra agatũma bũrũri ndũga slide ũingĩre anake bũrũri ũthire akĩgeria kwĩrũĩrĩra gũtirĩ kĩndũ kinene na kĩa goro kũrĩ kĩndũ kĩu andũ matigakĩona by the way no bũrũri wa Kenya waga gũkinya kũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ marĩ ũkuithagia andũ ngiri magana bũrũri wa tũkĩothire nĩ ũndũ wa ciĩko cia mũthuri ũcio by the way ngatho cia mwanya nĩ njũĩ nĩ twakũhatĩka na ndagĩka hau ũguo no nĩ gũkũ nĩ mũciĩ ngatho nyingĩ thengio mũno bwana Kimani Mwangi nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtongoria na mwathanĩre hamwe na Kathĩ Irũngũ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti o hamwe na mũteti na Kamau Bio nĩ chairman wa ngwatanĩro ya ayuthi ya NYC no tumwitaga Gen Z gũkũ tũgũcokeria ngatho cia mwanya na tumacokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtuonera mweke gũka kũgayana na ithuĩ ũũgĩ wao hamwe na ũtaaramu wao igũrũ rĩa mwerekera wa bũrũri mwathanĩre-inĩ ũteti-inĩ mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ thutha wa gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Raila Odinga bũrũri ũgĩtiri hathi 7 cia macakaya mũthenya wa ũmũthĩ ngatho cia mwanya tũthiĩ na mbere kũrũmia maũndũ marĩa ma bata Mheshimiwa Raila Odinga aratũtigĩire na tumeke na tumakinyanĩrie thĩinĩ wa ũtongoria thĩinĩ wa mwathanĩre na thĩinĩ wa mwĩkĩre witũ wa maũndũ ngatho cia mwanya ũgĩe na mĩaraho mĩega handũ-inĩ harĩa othe mahotithia ũmemerekia ũyũ mũndũ ũrĩa ũkũndeithagĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ kũharĩrĩria tabarĩra ĩno etagwo Waithira Nduati wa Mwangi o hamwe na director witũ etagwo Masinjerũ ngatho cia mwanya na arĩa othe marũgamĩrĩire mĩgambo mbica na maũndũ matiganĩte o hamwe na kinyagia kamera
tumwendithirie mahinda mega. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Gathoni wa Njehia nĩ agakorwo akinyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩũkĩte. Mũgĩe na mĩaraho mĩega.